Nyũmba ĩno ĩramomokire mĩaraho ya Jumatatũ o rĩrĩ mwaka ũyũ ũrathiaga na mbere, mabundi ngũrani makĩrutaga wĩra. Mĩhang'o ya ũhonokania ĩranjĩrĩirie orĩo, kuona kũrĩ na andũ marathikanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ĩno ya ngoroba 5. Mĩhang'o ya ũhonokania ĩgĩtongorio nĩ mbũtũ ya mbirarũ a kũng'ethanĩra na mogwati ĩgĩteithania na maobithaa a Red Cross gũkũ kaunti ya Kĩambaa ĩkĩnyitanĩra na NMS nĩguo kũhiũhahiũhia mĩhang'o ĩno ũtukũ mũgima. Gũgĩkinyĩria kĩroko kĩa mũthenya wa kerĩ, andũ 9 nĩo mahonoketio marĩ muoyo, 5 makĩrigitwo na kũheo rũtha mainũke, nao 4 marĩ o thibitarĩ, no nginyagia rĩu andũ 3 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. One male and one female, and the bodies are yet to be identified, so the process of identification is ongoing. Rĩu mwene nyũmba ĩno nĩ athĩtwo etware ceceni-inĩ ya borithi kwandĩkithia ndũmĩrĩri. He will run, but we'll catch up with him because he has questions that he has to answer. There are a lot of things that he has to answer. Once the technical team agree on what they did and what they didn't do, he will also be required to say what he did and what he didn't do. Gũkũ nao arũgamĩrĩri a mĩako na arĩa mahĩtũkagia mĩako magĩathwo macokere ũthũrĩmi na kũnyabara mĩako yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kĩambaa. Nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa tũngĩ stop maũndũ ta maya gwĩkĩka, twambĩrĩrie Kĩambaa macoke mathiĩ bũrũri wothe, tondũ nĩ tũkwenda kwĩra andũ arĩa othe, mũndũ wothe ũraka, kana ũraka rũthingo, kana ũraka kĩoro, kana ũraka kĩ, watho ugĩte atĩ no mũhaka ũheo approval. No tũgũthiĩ na mbere na gũtindĩka National Construction Authority nĩgetha tũhakikishe nayo nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ kũruta, kana wĩra ũrĩa ĩhetwo nĩ mũingĩ na thirikari, ũhoro wa ensure building iria ciothe irakwo nĩ mara inspect nĩgetha mũtino ta ũyũ ndũkanatũkore hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa Kĩambaa kana thĩinĩ wa Kĩambaa constituency. Kũringana na rũhonge rwa kũnyabara wagĩrĩru wa mĩako bũrũri-inĩ, mwako wa nyũmba ĩno nĩ warũgamĩtio thutha wa kuonekana ũrĩ na mahĩtia, no mwene akĩũtwarithia na mbere mũgarũ na watho, na thutha ũcio onayo kaunti ĩkĩrũgamia no ndaigana gwathĩka. So when they were here on 7th of July to give a stop order, that's the time the building was also springing up very fast. So we were able to spot it and we arrived on 21st of July. We also gave a stop order, and looks like that stop order did not mean something. Mĩhang'o ya kũharagania matigari ma nyũmba ĩno no ĩrathiĩ na mbere, gũkũ andũ a bamĩrĩ cia endwa arĩa marutĩtwo na arĩa makwamĩte makĩhingũrĩrwo metha ya gwathĩrĩrwo harĩa mĩhang'o ĩkinyĩte na magĩthiaga na mbere kũheo ũtarani. Mĩhang'o ĩno ĩratanywo gũtirihwo ihinda o rĩothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩhara, Kĩambaa, kaunti-inĩ ya Kĩambaa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.